Ithama rĩrĩ rĩa aikari a Zimmerman gũkũ Nairobi riuma rĩa hi na hi. Hatuwezi kaa plot kama hii. Amwe ao magĩthiĩ gwetha ũikaro mĩrigo ĩrĩ mũgongo matarĩ na ũmenyo wa kũrĩa merekeire. Nyũmba ĩno ĩrĩa ĩrakwo hakuhĩ na nyũmba iria maikaraga ĩcũngĩrĩirie kũhũtha gwa tĩri na rĩu no kũmomoka kũramomoka. Barabara ĩrĩa aikari aya makoretwo makĩgerera ĩthũkangĩtio atĩ marahũthĩra mbaũ ici gũkinya mĩciĩ yao. Hakuna mtu anasema ati kutatengenezwa ama kutakuaje, ni njia tunaona wanatengeneza ya yenye tunaweza pita tukiingia na kutoka. Tondũ okorwo nĩ ta customer ndangĩhota gũka, rĩu ũgakora wĩra wĩ thĩ, tutiraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Maĩ ma gĩko kuma nyũmba iria irigainie marathiĩ na mbere kũhũthia tĩri ũyũ, na ũrĩa maĩ maya marongerereka noguo tĩri ũramomoka. Harĩa menjire magĩkinyia nakuo nĩ kũrĩ na maĩ maingĩ. Rĩu nĩ ũndũ wa ũigũ ũgathiĩ gũkĩgũaga. Na kuona matigweterera mũtino ũmahobanĩrie, aikari a nyũmba iria irigainie nĩ mambĩrĩirie gũthama. This building collapsing, you cannot be safe living here with your family. And so I decided just to move. Hata mimi nitaama njoo sasa, siwezi kaa hapa na familia yangu. Njoo hapa ni riski kabisa. Ni kitu iko serious. Mtu anatoka na bag na nguo anaenda na juu kwenye anaelekea. Icera rĩa maabitha a gũthũrima waki wa nyũmba itũra rĩrĩ rĩakindĩra ũritũ wa mũtino ũrĩa ũng'etheire aikari aya. Kũringana na notithia ya maabitha aya, nyũmba ĩno ndĩkinyanĩirie ikĩro na mwene nyũmba ĩno ahetwo ihinda rĩa thikũ 14 akorwo arũmĩrĩire mawatho marĩa magĩrĩire ma waki wa nyũmba. Rĩtana rĩao nĩ kũrĩ aikari aya mathame na ihenya nĩguo kwĩgita na mũtino ũrĩa ũngĩoneka. Kũrũgamio kwa waki wa nyũmba ĩno no mamwe ma makinya marĩa mambĩte gũtacũkio nĩguo gũtigĩrĩra mĩtũrĩre ya andũ arĩa maikaraga haha ndĩrĩ hatĩka-inĩ, no o harĩa ũraikara ririkana ũmenyereri wambagĩrĩria nawe. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Zimmerman, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.